No hasta no creo que aquí cuida tiri. Mudo con la mutua muga no gama udo kulika na noria. Me cago te cuye gana te cuye bedeli. Nico de como ya fatamuno. Cuacuaga cuye kirida. Tata de fua kiria. Mamareg. Oko ya marega kana wa kiria wa doma. Ana dioi. No sue kiri yogu. Kia no kinu ya tulite mudo wa kanitha. No lu kia no kini mudo kona tu controversy. No controversy ni kugate. Ni ngarari? Ni maudu matamanya kaga mahana ti, ni maudu straight, straight. Ni maudu mena gaja siyo. Aha. Kia no kide? Ni ahu jagia? Ni inaga ginya makusedi? No no aligo kora kamu zeba. Oh, eh. Lo que ni que ana hodo ale mwe, le makeri do bara. Le makati kodo le akalumana ke. Akalumana ke. E maka muhete na ni hakagina hota ku munyoka akora. Aka akuhurika. E aka aka kokwano kwano do wega. Eh. Lo que no kire. E ara kinyi na do riga tiriri. E ewe kona kari ukiwa kerutara. Oigide. Atia. Todo ni akuwa ka kireri ni anakuwa kahiyo liwa soka kwa ginya kire baibo sisi ali ya akuwa kahiyo na baibo kahiyo tene ka kuigitira angehuti ali atene siraha na ya baibo ri ni kigo ka ngai ni kumugitira kire mwana wige kire kiroho tukiroho ikiroho ka kenyewe arafu mudanya makano kidathi ya andu arahujia wega muno acoka arathie kamutime wendagia nguo ara kwa bazuti ikato njaga muno cia ngiri ithano acoka akihitha mutumuja mutumana mwere mbeci yakwa kana ngigutere oi nĩ gĩthiaga gĩgate kĩanu kirĩ ndegũtinda ndĩkĩgũcitarĩ ũndũ kĩanu ki eyumĩria wega thutha wa kwĩhitha kana ta mũtumia ariganĩrwo rĩ ndakwĩra kĩanu ki arahũrirwo nĩ anake matumĩtwo nĩ mũtumia ũcio aratunywo baibũ na kahiũ arerwo rĩu rĩ Sare ithano na mihua. Na homa na masebe liwe kuwage. Todo wetuwa we muhujia. Na ulio muisi. Gai. Makalu madu gata ya gai. E mamu ilo horo ama. Mwede tawa kole wa ewa mwe no mwe. Doko tukati mnyo hujagia na kei. Nao ni dumo na ugele. We muito. Tiwe gai. Tiwe ka mudu ni ataga za musimamo. Ende kei.